kayo wakwanelea kaya waigwe katare inene Elohimu negwaweka mondo tare kendo okamotu amotaliwani diare toino odeidyo gai diare toino odeidyo oh dirikanaga direvalenago Oceane gugachoragire Oye gotiare mondo Gyokire koneiria Noe wikiwa neiduri Elohimu Elohimu Negwaweka Oye mondo tare kendo Okamotua motaliwa dige Jesu diare toino dei diare toino dei Elohimu negwaweka Oye mondo tare kendo Okamotua motaliwa dige Oye diare toino deidyo Gai diare toino deidyo. Thank you very much. We have had a very beautiful time in worship and prayers. We have done a very good intercessory and prayers. It is like a Sunday morning. I feel what I feel in Sunday morning. Diganiro ne oru akwa na keriganiro ne oru osio. Mauru maumona gwone adotu o mare wekire kana wekite kana wana igweka. No Ngai ni ariganagirwo nimo na ni atuhumbiraga. Otogwe werwo, I'm so happy mundu wa gwitu Karau, muthuri wa Karau, thank you. Andu wa Karau matire itheru. Tuchezangi mnajua ile kitu. Karau gutire itheru. Na hata leo hata shetani tumelarua vizuri. Karago gutire handu hena thina. Atugatire cio mahowete mbere yakwa haria nyanjire na ya mokite thutha eri. We have done the same thing. Na muthuri ucio waria thutha ni aria ciugo nyingi cia gukwira. Gutire mundu mwega thino. Ona yega matiariega. Ni guthondeko tuthondeketwo. Mutungatiri umwaririe auga augiro haha o mwecu ariekia kuga ati gutire mundu tari ngori haria ngori itari ramenyeka. Haha hatire mundu nginya mathai ngori ena ngori no tutioi. Ona nie no Ngai ni acihithaga. No Ngai akagire andu aria marumagirira ngori cia mundu marute na nja. Ngai agatuma mage hinya. Riu Karango ithu tutinoka gukugithia uheri na gutire thakame nditu gukuhete ya kuhera te tugacoke kwihia thutha uyu mehia mau wihagiria andu kira tukuhe ni Ngai anyihanyihi arora maroraga mehia maku amatue busy ona amakujoini kwihia mutigacindane na kwihia-ini mwi hamwe majoini ligi iyo wihagia mukihagie nao kana mahonokie amahe wira ungi andu gatindo maka muthuri ona muruithia ari okihi muruithia ona wona na bise na roji na kahiu ari okihi onake no aru agatua tatari kihi thaithuothe twari o hau twari ihe ni kurua twaruire hani tukona ihe ta ijuru na no kuo twari. So Karango, be strong. I told you last night when we muthuri wa mutumia uyu na niwe kihi giake tondu gikuyu gikiugaga muciari kihi ni muciareri murume mwirereri kihi ni mwireri murume maito mwana kicugitwo ne diganiro ritwa
Karuga na Amosi. Inyu muri athuri a mukuru. You are not only sons. Kumani na umenye tondu muraya ndari ho ni akomete. Mutiga kuego na mutiga give up. Na jereno ne yahingwo. Athĩnjĩri Ngai marugama haha twamwamũrania na gĩkuũ. Rĩu athĩnjĩri nĩo mauma haha. Gĩkuũ gĩthutha. Inyu mwehera. Koguo mũraikaria mutumia ũyũ as husbands. Neguo na murare mutumia ũcio. Na mũmwende mũno. Na maitũ tũrĩkanĩre wega. Na nĩngwenda ũkatu mami, ũkaturugama, ũkatu haha. Ũkaha, nĩgetha mũndũ ũroka thutha witũ aroka na maguta corporate. Nĩtũnyitire tĩri twarathima, Bishop Mwangi anyita rĩera, ũcio nĩ aharagania ahũra ita ciothe pu. Ũrĩa ũngĩ ũroka nake kwarĩri raini ya maguta na nĩ ekũnyita nginya riũa rĩaku. Rĩu we mwene ũĩ fiu mũciari agĩrĩirwo gũthikwo nĩ ciana, no tiwe athike ciana. Rĩu we ũgũkũra nginya ũiganie aya marĩ oho magagũthika we, no we ndũgũthi mathiko ma mwana rĩngĩ. We nĩwe ũgũthikwo wakinyia ũingĩ wa matukũ. Wonete ciana cia ciana, no tiwe ũthiage mathiko ma ciana. Mami uga nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Ithe na mũriũ na roho mũtheru. Uga amen. Athuri tokirai acio atungatĩri arĩa othe me haha mũrorie mahoya manyu he maitũ tu. Twahoera family yothe maitũ tu. Na ngwĩciria eha Timothy kindly ruta wĩra ũcio ũrũgamĩte haha ũhoere maitũ na njĩra ya kĩmbara kũringa mwena na mwena weheretie mĩguĩ yaku tũthiĩ ũndũ. Amen. Hallelujah. Jehova Ngai we ũtũraga muoyo. Tũrũgamĩte tũrĩ athĩnjĩri, athuri, atumia, anake na airĩtu, ona nginya tũhĩ na tũirĩtu. Nĩtũkenete nĩ tondũ wa hinya ona wega waku. Ndungata ciaku arĩa me mbere itũ na arĩa matũrutĩte ũhoro ũyũ no makwarĩirie na magagũkaĩra na njĩra nene. Nĩndĩraigua wega wa Ngai wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Nĩndĩraigua nginyo cia makinya maku gatagatĩ-inĩ gaitũ. Nĩndĩraigua ti therũ Ngai atĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Ngai tha witũ mwega nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kwĩonera wĩikaro gatagatĩ-inĩ gaitũ. Rĩu tũrakwarĩria wĩ hamwe na ithuĩ. Ngai tha witũ mwana ũgatwĩtĩka. Ũrotũra ũgocagwo na ũrotũra ũkumagio. Maitũ arũgamĩte haha mbere itũ na nĩ arũgamĩte mbere yaku na mbere ya Jesu na mbere ya Roho Mũtheru ona ikundi nyingĩ mũno cia araika. Nĩ atũciarire nawe Ngai ũgĩcoka ũgĩtwamũra ũgĩtũitĩrĩria maguta nĩgetha twaragĩrie nginya aciari aitũ kĩrathimo. Nĩngwenda kwaria ciugo harĩ maitũ. Ngai mũtũrie, Ngai tũro mwĩkĩte wega, Ngai mũhande, Ngai mũkenie, Ngai mũthambie maithori, Ngai mũhande thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Muonie wega waku matukũ-inĩ maya makĩria ma matukũ marĩa aiguĩte ruo. Nĩndĩronire kwĩna mbũtũ ya caitani ĩkĩmũnyenya. Ndĩrenda kũmĩarĩria na ciugo cia ũthĩnjĩri na ciugo iria itũmagwo nĩ Mikaeli nĩgetha atware ita rĩake rĩkarũe na thũ iria inyanyaga aciari. He cora wĩho wĩyumĩrĩtie, cora wĩho wonirwo tene ũtaiguaga aciari no tarĩ gĩtĩo. Na Paũlũ akĩarĩria Timotheo na aikiwa matukũ-inĩ maya mamarigĩrĩrio nĩ gũkarahũka andũ tacio, andũ matarĩ gĩtĩo, andũ matarĩ ngatho, ona andũ matangĩigua aciari ao. Hinya wakwa agĩtuĩka kĩrumi kĩa Ngai kĩ hamwe nao. Andũ acio ngwenda kũmakania na Ngai. Ndũgamĩte gatagatĩ-inĩ ka ndundu ya thĩnjĩri kũrĩa marĩ na kũrĩa mehithĩte na thimũ ciao na kompyuta ciao. Ora na mũtumia ũmwe wĩihũrĩtwo nĩ caitani bũrũri-inĩ wa nja nĩ ngũiguithĩka nĩ ekwenda gũkanio nĩ Ngai. Ndaria ciugo icio ndĩ thĩinĩ wa Ngai. Maitũ nĩ ũgwĩtũrĩra na thayũ, maitũ wĩtũrĩra na thayũ, ciana ciaku irogĩa na thayũ. Kwende turaragwo nĩ ndungata yaku nĩ mũrũguo Karangũ ũrĩa ngoro yaku ĩthĩnĩkĩte mũno. Orona ithuĩ twarora rĩ tukona ũguo noguo tugakĩra Ngai akũiguĩre tha. Rehe guoko gwaku kwa ũrĩo ta mũrũguo rĩu ningĩ ta mũthĩnjĩri Ngai. Nĩndagwathĩrĩria wega wa Ngai nĩgetha ũikarage nawe. Ngai witũ arogũtũria mũno, arogũkenia mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aciari angĩ arĩa me gũkũ marakũiguagĩra kĩeha, arĩa arika rĩaku na arĩa mũrerete ciana ciaku nao, onao ndamarĩria thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Noguo nĩguo twahoya
twitikitie thiini wa ritwa riria itheru muno, ritwa ria Jehova Ngai ithe witu na Jesu, nake niwe mwathani witu. Amina. Thank you Reverend Timothy. Mami itikira guikara thi ndenda he kana ge kuhinda tukunaga mwiri kana kagema kahe kau. Yeah, I remember I saw this boy na ni mwana munini ndanamenya ni kitu gwikaga. Mamu wao ni agirire kumuonia